ona thengia wa Muthee Kiengei wa Toria kana Pastor Ben kuoneka na njĩra ya thoni mũno harĩa arerĩkana atĩ ena thiriti yake wendo na mũrũmĩrĩri ũmwe wake wa JCM na ũrĩa nĩ Elder rĩu kairĩtu gake karĩa gakorwo maciarĩte na Keziah'S wa Kariuki nĩ karĩkĩtie gwĩka gĩko kĩrĩa gĩatiga aingĩ makĩonana tũnua na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere ona thengia wa Keziah'S wa Kariuki gũtigana na Muthee Kiengei wa Toria nĩ ũndũ wa Kiengei kũhikia mũtumia ũngĩ na kũmũrehe mũciĩ aikarage kuo nĩguo Keziah'S ehere nĩ marathimĩtwo na kana ga kairĩtu karĩa Kiengei atuĩte mami wao na rĩrĩa Keziah'S augire atĩ ciaigana nĩ ciaigana nĩ athamire gwa Kiengei na agĩthiĩ kwĩikaria rĩu ndeto iria irĩkĩtie gũtiga aingĩ mamakĩte nĩ thutha wa kairĩtu kũu kũrekereria video ĩno I have so many power. Le batu se ple la mande. I have a bido cheka. I have never touched those ones. I have the bus kabash. Yes. I have ganduka gandusa. Mbeg Iwalonios. Gĩko kĩu nĩ kĩgucĩrĩirie arũmĩrĩri aingĩ mũno harĩa maremirwo kũhitha mĩhwa yao na mauga atĩ What a beauty! May the Almighty God bless and protect you, girl. Ũngĩ nake auga atĩ hapa Keziah'S ulibarikiwa na kabinti. Bring her in the ways of the Lord. Can I book her? Ũngĩ nake auga atĩ We need more of her dancing. She has a good dancing skills. Ũngĩ nake auga atĩ like father like daughter photocopy ya Kiengei kabisa ũyũ nake auga atĩ wow congratulations Keziah'S she is growing gracefully I love her courage ũyũ nake ahiga ndereti ona kuga atĩ Kiengei alifanya good job hizi jeans ziko finest